uringiirwo nĩtiguo rwĩmbo aingire akiuga nĩkĩamba uringiirwo nĩ Mwathani, na kũndũ ũcio twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ. Mwathani arogocwo. We have a reason to thank God nĩ tondũ nĩtuonete wĩhokeku wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda twarie ũhoro wa kũhera mehia, na nĩguo tũkwaragia thĩinĩ wa service ĩyo ĩngĩ yuma mbere itũ, ũhoro wa repentance kana ũhoro wa kũhera mehia. Nĩngwenda kũhutia verse cigana ũna ikonainie na ũhoro wa kũhera mehia, na verse ĩmwe ngũthoma nĩ verse 2 Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa kerĩ mũrango wa 7:14 ugaga atĩrĩrĩ: andũ acio akwa acio metanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Johana mũrango wa mbere mũhari wa kenda kĩo kĩa Ngai twĩ macini mũno yugaga atĩrĩrĩ atĩ tũngĩhera mehia maitũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua-tha wa gũtũrekera mehia macio maitũ. Na tũmwĩra 19 kĩo kĩa Ngai gĩkoiga herai mehia manyu na mũcokerere Ngai nĩgetha mehia manyu meherio nĩgetha Ngai amwerũhĩrie hinya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mathayo 3:8 kĩo kĩa Ngai kiugaga ciaragai maciaro na gũikara na ũhoro wa kwĩrira, produce fruit in keeping with repentance. Mahinda maya tũrĩ ta ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 nĩ ihinda rĩkoretwo rĩna moritũ maingĩ mũno, tondũ tũkoretwo twĩ hatĩka-inĩ cia maũndũ matiganĩte na tũgakorwo tũingĩrĩte maũndũ-inĩ maritũ mũno, angĩ hihi tũkariganĩrwo kũrĩa Ngai atũrutĩte na tũgetukania na maũndũ ma gũkũ thĩ. Na kwahoteka hihi gũkorwo Ngai he ũndũ arenda gũtũruta kuma ũhoro ũcio rĩrĩa wokire mwaka ũcio ũrathirire, na ngwĩciria kiugo kĩa Ngai nĩkĩhunjĩtio na njĩra nene mũno, na mũno makĩria andũ makĩringĩrĩrio ũhoro wa kũhera mehia na gũcokerera Ngai ta ũrĩa kiugo kĩu kĩa Ngai kĩoiga thĩinĩ wa Maũndũ ma Matukũ ma Tene, ũhoro wa gwĩcokera, ũhoro wa gũcokerera Ngai, ũhoro wa kũrora kuona nĩ ha tumĩte wega-inĩ wa Ngai na nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩtuĩke ya kwagĩrĩra. Rĩrĩa wahera mehia maku ũhoyaga Ngai akuohere, ũkeherera maũndũ macio moru wĩkĩte kana marĩa ũtũire wĩkaga, ũrĩa ũtũire umaga wega-inĩ wa Ngai, ũkagĩa na ihinda rĩa kũhera. Kũhera gũkoragwo na makinya mana, na makinya ma mbere nĩ responsibility, nĩ ũhoro ũcio wa kũrecognize kana kũmenya atĩ nĩ ũhĩtĩtie. Wa kerĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũregret, ũkagĩa na ihinda rĩa kuona nĩ njĩkĩte ũũru. Wa gatatũ nĩ ikinya rĩu rĩa gũcoka he Mwathani ngui-inĩ ũkĩmũthaitha na ũkĩmwĩra nĩngwenda Mwathani ũnjiguĩre tha, nĩngwenda Mwathani ũnjohere mehia. He rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ: nĩnjangĩte o kũraya nĩngwĩrira we ndigane na mawaganu nĩngũinũka Jesũ nĩngũka Rũrũ rũheanĩtwo nĩ Jesũ rũrahũthĩra na
maigue maũndũ marĩa mahithĩtwo ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai ũndũ matakariganĩrwo. Na kũndũ ũcio akĩheana kiugo kĩa akĩaria ngerekano ĩyo na njĩra ya kũheana rũgano rwa mũthuri warĩ na aanake erĩ. Na akĩheana rũgano rũrũ, Jesũ nĩendaga andũ arĩa morĩte meigue na memenye morĩte nginya ha. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũndũ ũrĩa ndoka kũmũririkania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe ona akorwo nĩwe ingĩrĩte mehia-inĩ, nĩabatairio nĩwe mũno. Na kũndũ ũcio nĩ ha gũtua itua rĩa gũcokerera Mwathani. Ngai ndariganĩirwo nĩ ciĩranĩro iria anakwĩrĩra. Hihi ndũgakorwo nĩ ciĩranĩro iria akwĩrĩire ciagĩte kũhinga, ũkaingĩra ũhoro-inĩ wa mehia na ũkariganĩrwo nĩ Ngai. Kwahoteka hihi bũrũri kana thĩ yothe hihi nĩtumĩte wega-inĩ wa Ngai na tũkaga gũcũthĩrĩria na tũkaga kũmũrongoria ũrĩa kiugo gĩake gĩtwathĩte. Koguo nĩ ihinda ritũ rĩu tuoye itua rĩa kũhera mehia maitũ. Ndoka kũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire no eharĩirie gũtũhingĩria. Gũtiramakania moete ihinda rĩigana atĩa, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩegũka nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Our God is a God of another chance. Na kũndũ ũcio nĩeharĩirie kwambararia arĩa mekũmũrongoria na njĩra ya kwĩrira mehia na moime maũndũ-inĩ marĩa mamateithũranĩtie kana marĩa mamaraihanĩrĩirie na wega wa Ngai. Ndoka gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩ Ngai nĩakwendete oro ũguo hana. Ngai nĩakwendete o ũguo hana, nĩeharĩirie gũka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩeharĩirie gũka gwĩka na kwerũhia ciĩranĩro kũrĩ andũ arĩa megwĩtĩkĩra kwĩrira mehia na macokerere Mwathani. Na kũndũ ũcio nĩtwagĩrĩirwo kũririkana tũrĩa Efeso 2:10 kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ ithuĩ twĩ wĩra wa moko ma Ngai na tuombirwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩgetha twĩkage maũndũ marĩa marĩgocithagia Mwathani, nĩgetha nake Ngai witũ agatũrathima. Na kũndũ ũcio nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ mũtharaba-inĩ wa Kristo hau nĩho thogora wa mehia maitũ warĩhĩirwo. Mũtharaba-inĩ wa Kristo hau nĩho twaheirwo ũhoro wa kũhonio, ũhoro wa kuoherwo mehia na ũhoro wa kũhotanĩrwo, nĩ tondũ Jesũ eharĩa mũtharaba-inĩ augire ũhoro nĩ wathira, it is finished. Na kũndũ ũcio akĩhingia ũndũ ũrĩa Ngai amũtũmĩte gũka gwĩka thĩ ĩno, ũhoro wa kũrehe ũhonokanio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania kũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Filipi 1:6 atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ no agũka kũwĩka atĩa? Gũkũrĩkĩrĩria. Tũtikae kũreka tũiywo maitho nĩ maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa bũrũri ona thĩ yothe. Tũreroragĩra bũrũri wa India na gwĩciria andũ arĩa makoretwo makĩbuata news, nĩ mũrona very sad news kũrĩa India, na mũkarora mũkona nginya nĩmarakorwo nĩ gũcina macinaga, nginya gwa gũcinĩra nĩ kũreka atĩa? Nĩ kũraga. Ũkona maracina mĩĩrĩ magacina mĩĩrĩ na andũ makagĩa na ũhoro wa kwĩyũria atĩrĩ, Ngai hihi tumĩte wega-inĩ wa Ngai na njĩra ĩhana atĩa? Ikuũ ikaingĩha na njĩra nene, na nĩ ihinda ritũ mahinda maya twĩrute tuone atĩrĩ, nĩ ha tũraihanĩrĩirie na wega wa Ngai, nĩ ha tumĩte wega-inĩ wa Ngai. Nĩ ihinda ritũ rĩa gũcokerera Ngai. Nĩkĩo twathoma ũhoro wa mũthuri warĩ na aanake erĩ. Ũrĩa warĩ mũnini akĩĩra ithe wao atĩrĩrĩ, baba, ngaĩra igai rĩakwa. Ũrĩa warĩ mũkũrũ we aikarire kana acagũrire gũikara na baba wao, no ũyũ warĩ mũnini etire igai rĩake akĩĩra ithe wao amũnengere. Na rĩrĩa anengerirwo indo ciake agĩthiĩ bũrũri wa kũraya agĩitanga indo ciake ciothe, na ũhoro wa ũmaraya na ũhoro wa gũgĩtuĩka sponsor, ici nĩguo njiguaga gũgĩtwo, agĩcaria tũcungwa agĩitanga indo ciake na agĩkinya handũ ha kwĩrira mũno. Nĩ kwenda gũkũririkania kwĩrĩ atĩ baba wao nĩ ainvestĩte indo nyingĩ mũno, mũndũ ũrĩa aciari aingĩ mekaga nĩ tondũ wa ciana ciao. Na kũndũ ũcio mwanake ũyũ itua rĩrĩa atuire nĩ itua rĩrĩa rĩamũhĩtĩirie mũno, tondũ nĩ rĩatũmire aikire mathĩna-inĩ maingĩ mũno na akĩambĩrĩria mũtũrĩre a destitute life, mũtũrĩre wa kwĩrira na gũtũũra na kũnyarirĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka nĩgetha twĩcarĩrie na kiugo kĩa Ngai, tũmenye atĩ Ngai ndakoragwo na thĩna na gũtũrathima. Thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ,
tuokaa kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ tũkahoerwo nĩ mũtungatĩri, tũkeneana mbere ya Ngai na nĩgetha Mwathani aigue ihoya ritũ, na ihinda rĩgakinya Ngai akahingia ihoya rĩrĩa tũrahoya. No tũgacoka tũkeyeheranĩria na ihoya rĩrĩa Ngai arona na kĩrathimo kĩrĩa Ngai aratũheire, tũgathiĩ tũgetukania na maũndũ, tũkariganĩrwo, tũkauma wega-inĩ wa Ngai, ona tũkĩririkana ũkakwĩra Ngai nĩ thengiũ, no ũkora na kĩrathimo kĩu. You run away with the portion of blessing. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩririkanie atĩrĩrĩ, Ngai ndakoragwo na thĩna gũtũrathima, no aiguaga ũũru atũrathima tũgacoka tũkora na kĩrathimo kĩu, na tũkona ta ithuĩ tweka atĩa, twekinyia hau. Mwanake ũyũ warĩ mũnini, thĩna ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩetĩtie indo ciake na hihi nĩagĩrĩirwo gũgĩetera ithe akĩmũgaĩre, no thĩna nĩ atĩrĩrĩ, athire na indo ciake agĩcitanga kũrĩa gũtagĩrĩire. The problem was spending in the wrong place with the wrong people. Agĩkĩheo igai rĩake, no agĩthiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire, agĩthiĩ kwĩitanga. Agĩthiĩ gũikarania na baba wao, na nĩgetha ona irathimo icio ahetwo nĩ baba wao ituĩke ũteithio kũrĩ we. Rĩrĩa Ngai akũrathima rĩ, ndũkanae kũũra na kĩrathimo kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo. Wagĩrĩirwo kuuga, when God blesses you, don't you ever disappear from the blessings of God. Ĩtĩkĩra tu kũikara na irathimo icio Ngai akũhete, ona ũgoka ũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo na ũrĩa wothe tũhana, ithuothe tũrĩ a Mwathani. Na ũndũ ũcio twarathimwo nĩ Mwathani, rekei tũkamũrehera gĩcunjĩ kĩrĩa gĩgĩake, tũgaikaraga tũkĩmũrongoragia na tũkĩmũtungataga, nĩgetha nake agatũgitĩra kumana na kũrĩ memenyi, agatweheranĩria na mathĩna na mĩrimũ na ndwari ciothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathima, ĩtĩkĩra tu gũikarania nake, nĩ tondũ noguo gũthiĩ na mbere gũkwambararia. The more God blesses you, the more your heart will love and turn to Him fully. Tiga tu gũthiĩ na njĩra cia gũtarania, rongoria Mwathani maũndũ-inĩ maku mothe, na nĩ ũrĩonaga wĩhokeku wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai atũrathima, rekei twĩtĩkĩre gũikara wega-inĩ wa Ngai, na nĩgetha Mwathani atĩ nĩtwĩkaga wega. Reke kĩrathimo kĩu gĩoka gĩkuongerere hinya na wendo wa gũtungata Ngai mũno makĩria mũno gũkĩra mbere. Mwanake ũyũ aheirwo indo ciake nĩ ithe, onire tarĩ we wĩkinyĩtie hau, na hihi noguo ona ithuĩ hihi twĩkĩte. Twakinya handũ tũkeyona nĩ ithuĩ nĩ hinya witũ, tũkarora tũkona nĩ effort, angĩ makarora makona nĩ mathomete na makagĩa na ma-PhDs, ona makariganĩrwo kwĩ Ngai ũhoyagwo na nĩwe wamahotithirie kũgakuaya indo ta icio kana maũndũ ta macio. Andũ makarathimwo na ũtonga mũnene, makariganĩrwo nĩ Ngai, magetukania na maũndũ ma gũkũ na makambia kũ-worship indo icio, na hihi nĩkĩo Ngai arakarĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani arenda gũtũririkania twĩtĩkĩre kũhera mehia maitũ na tũmũcokerere. Reke tũingĩre maũndũ merĩ mahanĩkire kũrĩ mwanake ũyũ mũnini. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ aninire kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo. He finished everything that he had. Ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, no kahinda kanini tu atĩ kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo, wee weyona no wakinya hau ũkinyĩte nĩ ũndũ wa wekĩo gĩaku. No kahinda kanini kĩndũ kĩu gĩkĩ atĩa gĩthire, kana Ngai atũme gĩkwehere, nĩguo kana tiguo. It's only a matter of time atĩ kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo, waga kũmũrongoria na kĩrathimo kĩu, Ngai oke eherie kĩrathimo kĩu, ũgĩcoka ũhane be like the prodigal son, ũkwambia kũingĩra mathĩna-inĩ. Na hihi no korwo hatĩka icio twĩ nacio nĩho citũkinyĩtie, nĩ tondũ hihi nĩtũriganĩirio. Na nĩho hakinya harĩ mũndũ agakinyia ũhoro-inĩ kana ta mwanake ũyũ, thutha wa gũthĩnĩka gũkĩgĩa na ng'aragu nene, tondũ nĩũthikĩrĩirie kiugo kĩu tũgĩgĩthoma, na wainũka ũgĩthome ũrikĩre thĩinĩ wakĩo. Gũkĩgĩa ng'aragu nene na akĩambia gũthĩnĩka, akĩingĩra mũtũrĩre-inĩ wa thĩna, indo ciake ciothe cigĩthira. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Acokire kũrora akĩona, ũũ tiguo mũtũrĩre wakwa wagĩrĩire gũkorwo ũhana. Ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre, no ũkorwo na millions of money kana billions, andũ meigĩire maũndũ kana makahithania indo hihi mategwatĩire na njĩra iria ciagĩrĩire, but it's only a matter of time. Atĩ indo icio angĩkorwo cititanĩtio na Ngai, na angĩkorwo ndũrarongoria Ngai nacio, indo icio nĩ igũthira.
nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimire na makĩriganĩrwo, ona ithuĩ no tuge ũguo atĩ hihi nĩ twarathimwo nĩ Ngai na tũkĩriganĩrwo, and we decided to run away with the portion of blessings iria Ngai atũhete, na tũgakinya handũ mũtũrĩre wa kwĩrira narĩ korwo nĩ tuoĩ. Rekei tũcoke marũgamo-inĩ ma njĩra twĩyũrie nĩ ha tumĩte wega-inĩ wa Ngai na nĩgetha Ngai atũrathime. Never ever forget the source of your blessing. Praise the name of the living God. Ndũkanariganĩrwo kĩhumo kĩa irathimo icio Ngai akũrathimĩte nacio, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ wona wetĩkĩra gũikara wega-inĩ wa Ngai na irathimo icio akũhete, ndũkahane the prodigal son. Ndĩrenda gũkũacũra atĩ Ngai witũ nĩ ekũgitĩra indo icio wĩ nacio kumana na kũrĩ memeni na kumana na kũrĩ mĩrimũ na ndwari ciothe. As long as you decide to stay in the presence of God in the portion of blessings that you have received from Him, I want to encourage you today where the devil has no access to your wealth. Shaitani ndarĩ na handũ angĩhota gũkinyĩra indo icio Ngai akũhete. He has no access to the blessings that God has given you. He has no access to your wealth or your riches. He has no access to your children. Ndarĩ na ihinda rĩa gũkinyĩra nginya ciana iria Ngai akũrathimĩte nacio. Nĩ tondũ gĩũkia Ngai gĩtwĩraga atĩ when the devil rises, atĩ rĩrĩa Shaitani agũkĩrĩra, Ngai nake arũgamaga na akamũkũũma. He rises up higher na agakũũma Shaitani na agents ake, na indo ciaku ikagitĩrwo, family yaku ikagitĩrwo na ĩkarathimwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩire na ng'aragu nene. There was severe famine in the distant country in Ukraine. Kũrĩa ũrĩire gũkĩgĩa ng'aragu nene. Ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wee wora na weheranĩra na irathimo cia Ngai, nĩ kwĩyeherania wĩyeheranagia na kĩhumo kĩa irathimo ciaku. You disconnect yourself from the means of pride of your blessings. Na ũkambĩrĩria gũikara mũtũrĩre wa gũthĩnĩka. Nĩ tondũ mwĩhoko waku harĩa ũrarĩ nĩ gũtinio tinagio. Igakĩambĩrĩria gũkĩhoha, ũgakĩambĩrĩria gũkaũkiwa na maisha. Ũkambĩrĩria kũhoherwo nĩ maũndũ, kuona maũndũ makwa rĩu nĩ marũgamire na matirathiĩ na mbere. Ũndũ wa bata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩcokera ũrĩa atĩrĩrĩ, nĩ ngũkĩra niĩ njoke kũrĩ Baba. Ndige kũrĩaga, na mũndũ wa rũgũ oigire atĩrĩ, nĩ ngũkĩra niĩ njoke kũrĩ Baba. Mwĩrĩ ũgũrũ, ndige gũcoka kũrĩaga, korwo hamwe na ngũrwe. Nĩ ngũkĩra niĩ njoke kũrĩ Baba. Mwĩrĩ ũgũrũ wega. Ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa Shaitani angĩhota gwĩka nĩ maũndũ matatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha akwagithie kĩene. Shaitani nĩwe mũndũ kana nĩwe ũĩ mũno kũheana disappointment. Ũhoro ũcio wa gũikara mũtũrĩre wa gũthĩnĩka, ũndũ wothe wa ũgeria ũkarema, Shaitani akoragwo e number one kũheana disappointment. Shaitani akoragwo e number one kũrehe hopelessness thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, kwaga kĩĩrĩgĩrĩro na kwaga mwĩhoko. Na nĩ arehaga kĩndũ kĩngĩ gĩa gatatũ gĩtagwo mwĩrĩwa, regret, gũikaraga hĩndĩ ciothe ũkĩriraga. No korwo hihi hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ weyeheranĩirie na irathimo, rather nĩ weyeheranĩirie na Ngai ũkĩmwĩrĩra kũrathima, na rĩu wĩna kũu ũkĩrĩanĩra na ngũrwe, wĩna kũu ũgĩcirĩithia, ti ũru gũcirĩithia ona nĩ ndĩ mũrĩma wacio, no nĩ atĩrĩ nĩ kũingĩra mũtũrĩre-inĩ wa hatĩka na kwĩrira na kũrĩa indo njũru, maũndũ mehithi, gwĩtukania na maũndũ ma thĩ ĩno na nĩ magũthira. Ĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ta mwanake ũyũ worĩte. Come back to your senses. Augire nĩ ngũkĩra njoke kũrĩ Baba, kamwĩre nĩ hĩtĩtie igũrũ na thĩ na ndiagĩrĩire gwĩtwo kĩ mũrũguo hĩndĩ ĩngĩ. Na kũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, kwa Baba, akĩririkana kwa Baba kwĩna ngombo nyingĩ irarĩa na igaika atĩ na ikanyua, no niĩ ndĩ gũkũ ngĩrĩanĩra na ngũrwe, ndĩ gũkũ mũtũrĩre wa kwĩrira. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, come back to your senses. Coka kũrĩ Mwathani, coka harĩa magongano-inĩ ma njĩra. Go back to the place of your anointing. Rekei tũcoke harĩa mũtharaba-inĩ wa Kristo, twĩrire mehia, na nĩgetha Ngai atũrestore, atweheranĩrie na maũru mothe. It is not too late. Tũticereirwo gũcoka he Mwathani, tũticereirwo kũhera mehia maitũ. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria kwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, wona wetĩkĩra gũcoka na kwĩrira ta mwanake ũyũ worĩte, nĩ ũgwĩkĩrwo maũndũ manene, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ eharĩirie gũkwamũkĩra
rũgano rũu ũkĩrĩkĩrĩria ũkuona ũrĩa ithe endereire mwanake ũcio na wendo mũnene, akĩmũhĩmbĩria na agĩka atĩ, na akĩmũmunya. Agĩkĩrwo gĩcũhĩ na nguo na iratũ, agĩkĩrwo gĩcũhĩ na nguo na iratũ, agĩthĩnjĩrwo ndegwa na ndegwa na ndegwa, agĩthĩnjĩrwo ndegwa. Andũ makĩrĩa magĩka atĩ, you see the celebration, andũ makĩgĩa na ihinda rĩa gũcelebrate, gũgĩtanwo nĩ tondũ mwanake ũrĩa ũrorete nĩekĩte atĩ nĩacokete. Na ũguo nĩguo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ wona wetĩkĩra kwĩrira mehia, wona wetĩkĩra gũcoka mũtharaba-inĩ wa Kristo na ũtua itua rĩa gũcoka he Mwathani, nĩgũkũgĩa na gũkũngũiyo kũnene kũrĩa matu-inĩ, nĩ tondũ rĩu nĩũkwerũhĩrio ciĩranĩro, nĩ tondũ rĩu nĩũgwĩkĩrwo maũndũ manene, na Ngai witũ nĩũkwerũhĩria maũndũ marĩa tuiga kwĩrĩire. Ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, nĩnjũĩ atĩ nĩũthiĩte thabarĩ nene, na nĩ hihi wahota gũkorwo nĩumĩte wega-inĩ wa Ngai na ũgetukania na maũndũ ma thĩ ĩno, no nĩ atĩrĩrĩ, wega wa Ngai nĩũtũigaine. Praise the name of the Lord. That God's grace is sufficient to all of us. Nĩ tondũ tha ciake nĩ nyingĩ na cierũhagia o mũthenya o mũthenya. Mwanake ũrorete akiuga, I'm getting back to the place of abundance. Nĩndĩracoka harĩa ngarestore mũtũrĩre. Nĩndĩracoka harĩa hakũmangia ũthiũ wa Ngai. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa maũndũ matu manene gĩtũririkanagia. Gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ andũ akwa acio methanĩtwo na rĩĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoe na matongorie, nĩ Ngai wa mahoya mao na njĩke atĩ na ahonie bũrũri wao. Rekei twĩtĩkĩre gũcoka he Mwathani na nĩgetha atwerũhĩrie ciĩranĩro. Ũkĩrĩkĩrĩria, mwanake ũyũ ekirwo maũndũ matatũ. Wa mbere akĩheo kĩndũ gĩtagwo robe, akĩhumbwo na nguo. Na nguo ĩno yarĩ ya kũmweheranĩria na iconoko cia mĩthemba yothe. Nguo ĩno yarĩ ya kũmwehereria discouragement ciothe. Nguo ĩno yarĩ ya kũmuonithia that he has been embraced back, nĩacokereirio na akamũkĩrwo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo baba wao akĩmũmunya na akĩmũhĩmbĩria, akĩmũhumba na nguo, na gũkĩgĩa na ihinda rĩa gũkenanĩrwo mũno. Gũtiramakania ũrĩa andũ mekuga wona wacoka. Wona wacoka he baba, here you are a son. When you come back to the Lord, haha wewe mũgai wa indo iria Ngai akwĩrĩire. Ũkamba yu, nĩagũgwĩkĩra robe ĩyo, nĩagũkũhumba nguo, nĩagũkwehereria gĩconoko, na nĩagũkweheranĩria na mathĩna mothe, nĩagũkũhitha rungu rwake rwa mathagu make, na nĩũrĩonagia wega wake. He will cover you from all kinds of nakedness. He will cover you from all issues and mess. Egũkweheranĩria nginya na ruo na akweheranĩrie na mathĩna mothe. Ũndũ wa kerĩ wekirwo mwanake ũrĩa atĩ akĩheo gĩcũhĩ. Aheo gĩcũhĩ kĩarĩ kũmuonithia atĩrĩrĩ, atĩ nĩaheo hinya wa kũhũthĩra rĩngĩ, kana nĩahetwo hinya wa gwĩkĩra kĩrore, the authority to spend. Akĩheo authority tondũ hĩndĩ ĩyo icũhĩ ciahũthĩragwo gwĩkĩra signatures. Agĩkĩheo gĩcũhĩ kĩu na nĩgetha atuĩke wa kuonio nĩ ithe wao atĩ kĩrĩa ithe amwĩrĩire, kana indo iria ciothe ithe wao enacio, gũtiramakania kĩrĩa ahũthĩrire. Na acoka ndoririo mbiri, akĩũrio mbeca iria ndakũheire mũriũ wakwa rĩ, ndakũheire mirioni ĩmwe ĩha change, ũtigĩtie cigana? Aca, baba wao ndekĩrirwo. Amwamũkĩrire rĩngĩ na akĩmwĩra karibu tena, ũke ũrĩe na ũnyue. Wa mũico agĩkĩrwo iratũ. Iratũ ciarĩ cia kũmuonithia nĩacokererio worthiness yake kana dignity. Ũmũndũ wake ũgĩgĩcokererio na agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, coka haha kĩhurũko-inĩ. Rĩrĩa mũndũ arekĩra sandals icio, ndũngĩciĩkĩra ũrũgamĩte. Sandals ciĩkĩragwo mũndũ aikarĩte thĩ, agagĩcioha wega, ciohagĩrwo nginya haha maru-inĩ. So it is coming back to the place of rest. Ũgaikara wĩ mũndũ composed, nĩ tondũ nĩwaheo worthiness, nĩwaheo ũmũndũ waku nĩwacokererio. Mũthenya wa ũmũthĩ
ithatu mugwanja ithano ithano inya imwe ithatu 755 413 turugame tubeane ibere cietu kwaya Thank
2400. Then account wekere B a capital, N a capital, also wekere 14474. The N 144.